Nireketie kwihanda wega thaa 10 cia hwaini na maya no matemo ma maria mareketie kuhanika guku fururini na ginyagia nja wa itoka cia fururini iria kwanjiteka gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati ekwiro 11 aria matharikiire wira na kuiya indo cia duka mukawa na kirafu cia Jane Nekesa cia muigana wa milioni 3.1 mwena wa mukuru kwa Njenga riu ni makinyitio mbere ya mucirithania Wandia Nyamu kuria mareganite na thitango iyo. Andu aya marakuruhanio na gikundi kia ayuthi aria matuire duka ici hindi ya mirurungano kuria afitha a borithi maguraririo hindi ya ngahiha ici mari mbere ya mucirithania Wandia Nyamu niguo gwitika thitango ya uici wa githuri ni mareganite na thitango eno kuria cira wao utwaritwo ginyagia tariki 12 mweri twerekeire wa kanana. Mwena wa thitango wirite igoti andu ethi aya makoretwo makihahura amathitangi aria ni Jane Nekesa na oho kuona kuri maafitha maguraritio ni maafitha borithi andu aya matifatie kurekererio na bail. Mucirithania akiregana na ihoya riao ria kurekererio na bail akiuga ihoya riri ni rigatemanio ringi tariki 12 mweri wa 8 mwaka uyu. Mwezi wa 8 mwaka huu ili niweze kupewa Sitaki kujua ulikuwa umeshikwa wapi. Kiongozi wa mashtaka anasema mwekwe ndani. Kwanza tufanye pre-bail report kabla sijawapatia bond. Uko na pingamizi na hayo? Nake nyafara wa maminista Musalia Mudavadi ni arutite ritana ria kugia na miario na andu ethi niguo kunina mirurungano na hathara iria ikoretwo ikioneka guku fururini. Mudavadi ugite andu ethi aria ni makiria ma gicunji kia 75 hari igana ni magirire gukuruhanio hari gutua matua ma ukuria wa fururi wa Kenya. Akiaria hindi igongona rimwe ritafanirio mucii wa Nairobi, Mudavadi ugite mwerekera riu wagirire kurekererio uria thirikari ingihura njeki kundi cia andu ethi na kumethera njira cia guthondeka umatho wa gutura. Mudavadi oho ni oritie ateti gucenjia migendere na mikire yao ya maundu na oho gutigirira ni maraniria na andu ethi miario iria ina uigiririki nerongoreirio waki wa ukuria wa fururi. Augite mari na atongoria makoretwo mategutegera andu ethi matu handu ha kumariria na njira igwete na ya kumahe mwihoko muturire-ini. Became a minister at 28. And I became Minister for Finance at 33. And I think I can exercise some bragging rights here that at that age, I was at the center of transforming and opening up and liberalizing the economy of this country at 33. So let's look at these young people, both boys and girls, as an asset. Let's change the narrative. Let's talk to them, knowing that these are the people who are going to change the future for the better in this country. Family mwe kuma Kongoe ya Mubadha iraririra kihoto kia mwana wao uria woragirwo na njira ya unyamu. Jude Duda ahurirwo rithathi duka-ini yake mwena wa Karama, Kongoe ya Nyari, kaunti-ini ya Mubadha muthi wa Jumamothi rucini ni andu matoikaine. Riu family ino irauga gutire riboti mahetwo ni maafitha a borithi igie uthuthuria wa gikuo kia mwendwa wao. Tore mwandiki wa mohoro Francis Madi aratariria. Haha niho Jude Dunda orageirwo na njira ya kuhurwo rithathi ni andu matoikaine muthenya wa Jumamothi rucini. Kabla auawe tulikuwa na yeye tukafunga nduka vizuri. Nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Unapo ndo anti yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Naona amekuja amekimbia. Ananiambia singe. Anti yako amepigwa risasi na ameuawa. Kufika tunampigia tochi pale na jirani fulani. Nani nampata ndio anataka kukata roho. Kidogo majirani saidiani. Ndio katoka, lakini baada ya kutoka kidogo ashakata roho. Kufika hapa tukapata Judy ashaisha, hatukuweza kufanya lolote. Family ya muiretu uyu kuma itora riri ria Karama, Kongoe ya Nyari riu ikiuria honge cia ugitiri ciekio thuthuria wa naihenya niguo mamenye nu woragire mwana wao. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu.
Njuu ndiye alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao. Tulikuwa tunamtegemea kama familia. Family ino eroiga gukinyeria riu hatire mundu huikitio ngono njuragano-ini ino, makiuga thimu cia muiretu uyu woragirwo ciacokire gukorwo itwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Mbugoni mwena wa Nyali na njira ina kiriga. Tukapiga simu ikapokelewa na mtu akaichukua akasema mimi tukutane polisi Mbugoni niwape simu. Kuna mama anaitwa Judy ambaye ni kasini yake ndiye alienda huko akasipata simu. Alipopata simu akaulizwa kama ndio hizi, akasema ndio hizi. Akaacha huko. The following day silifuatiliwa na CID, kwa saa hizi kwa mikononi ya CID. Family ino eroiga muiretu uyu niwe urarũgamagĩrĩra family yao, no riu matigĩtwo matari na mũrori. Ni mimi first born kwao, na sasa jamani, mimi kama mkubwa wao ni mimi tu nimeachwa na hiyo familia. Na Judy ndiye alikuwa tunasaidiana kifamilia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka. Ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Ruhonge rwa borithi ruroiga uthuthuria no urathie na mbere, no family ino yugite rona ta kuri na njama ya kuhithirira ndeto ino. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Usalama huko salama kabisa. Hamna usalama hapa, kusema ukweli. Manake ikifika saa 1 kila mtu nyumbani anafunga. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njĩtagwo Francis Madi. Nao atwarithia othe a boda boda kaunti-ini ya Naikuru nimekwandĩkithio na maheo namba kĩũmbe cia ũruti wa wĩra itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhũrana na itoi na ekinaĩ arĩa mehithanagia na atwarithia aya a boda boda. Rungu rwa Nakuru Boda Boda Initiative wandĩkithio ũyũ ũrambĩrĩria kuma mweri ũkĩte, ikinya rĩrĩ rĩkĩrongoreria kwandĩkithia atwarithia matanyihĩire 55,000 torĩa Aningige wa Nyamũ aratarĩria. Ikinya rĩa kwandĩkithia atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya gũkuruhania andũ a nduthi na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa atwarithia a nduthi makoretwo makĩorotwo na kwĩrĩkana atĩ nĩo marakuua arũrũngani magĩthiĩ gũthũkia biacara ciene. Mwaria wa atwarithia ya nduthi kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Stephen Mwendwa akiuga wandĩkithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũmakũrana na makĩria hĩndĩ ta ĩyo ya mĩrũrũngano. Katika Nakuru County tunaenda kufanya registration ya bodaboda zote, sababu kuna watu katika kila boma kuna pikipiki, na walifu wanatumia hizi pikipiki kuzingizia kwamba wanafanya biashara ya bodaboda ya PSV, na wengi hawafanyi hiyo. Wengi ni walifu wanajificha, wanasema hao ni private. So tunataka kufanya registration, tutaleta operation number ambayo itakuwa na QR code. Ukiscan utapata details za huyo mtu wa bodaboda. Ikinya rĩa mbere harĩ atwarithia ya nduthi mwena wa Naivasha kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa wandĩkithia mambĩrĩirie na gũthura arũgamĩrĩri ao arĩa makindĩrĩte atĩ no nginyagia magĩe na mũbango wa kũng'ethanĩra na mbica njũru ĩrĩa ĩratũngia andũ aya nduthi makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ njikarĩte sector-inĩ ya nduthi ihinda, na nduthi ciothe cia Naivasha niĩ ndĩciũĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwamba rĩu gwĩkĩra mũkakati, nĩ ngũregister nduthi icio ciothe na hakikice nduthi yothe ĩrĩ ingĩraga stage. Nduthi yothe ĩkĩenda gũkua no nginyagia yambe ĩingĩre stage, ĩmenyeke nĩ stage ĩrĩkũ ĩrakuĩra, nĩgetha makaiguithania na andũ acio. Na nĩ ngũthondeka sako ĩrĩa tũgũthondeka rĩ, nĩ ngũruta sticker, na mwemba wothe wa tauni ĩno ya Naivasha rĩ nĩ ũkorwo na sticker. Ũguo ũkorwo na nduthi ĩtarĩ sticker ĩyo rĩ ũkamenya nduthi ĩyo ti ya Naivasha. Twĩ tayari mũno kũrutithania wĩra na thirikari, wa mbere kuhakikisha atĩ security ĩkuo. Tukoretwo tukiona maundu ma maandamano marĩa makoretwo kuo na biashara nyingĩ cigathũka, na andũ aingĩ mationaga boda boda tarĩ biashara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ ona supermarket cirathũkio na biashara iria ingĩ, ona mũndũ wa nduthi no omĩraga, ithuĩ tũthũkũmaga hand to mouth. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe ũrathũka tukaga kũruta wĩra, ona gwitũ nĩ kũraragĩrwo. Nĩ twakenera gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ ũrĩa wathurwo etĩkĩre kũruta wĩra na andũ a nduthi, na agakũruta mĩaka ĩrĩ twamũhe no kũmwere tũkũmweheria tũrehe ũngĩ. Kwa hivyo rĩu we arũmĩrĩre andũ a nduthi ũrĩa mareka na athikĩrĩrie ũrĩa andũ a nduthi maramwĩra. Atwarithia a nduthi matanyihĩire 55,000 nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV,
njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Shilingi 30 jamani. Naguo mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wagacĩra mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi thothaitĩ-inĩ ya Baragwe nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra magetha ma kahũa nĩ mongerereka kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno, matanyĩte kuongerereka magetha ma gũkinyĩra kilo milioni 30 kuma kũrĩ milioni 15 torĩa Boni Wathuku aratarĩria. Ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wakinyanĩra na njĩra njega thothaitĩ-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Ũnyitanĩri-inĩ na honge iria iramataga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, mathomo maya nĩ matanyĩte kũguna arĩmi na njĩra nene makĩria harĩ kũgacĩrithia na gũkorwo na bũthi harĩ ũrĩmi wa kahũa. Tondũ maũndũ ma tekinoronjĩ nĩ mokĩte thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, na kwĩna platforms iria tũra encourage youth maitũ bara mangaingĩra in that particular value chain all the way kuma kubanda nginya kũrĩa gwendia. Kuna several gaps iria youth marabata ku identify na nĩ tũra promote that particular agenda. Na tũraiga atĩrĩrĩ, ayuthi aitũ arĩa Ngai arathimĩte makona bandu mũndũ angĩrĩma kahũa, nĩ wega tafadhali kaũndũ karĩa ũrathoma nĩ tũrabota gũthoma, mũndũ ageka research, na weka research ukabota nginya ku implement that particular program. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi ona kuongerera magetha ma kahũa na njĩra nene makĩria, kuona atĩ kahũa nĩ kanjĩtie kũgĩa na umithio. Tũratageti ku achieve kĩndũ 80% double A, tondũ currently we are at 70. Koguo nĩ ndĩrona tũngĩkinyia 80% double A, arĩmi nĩ mekũgĩa mbeca nyingĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria ma 20,000 nĩo magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ, na koguo mena mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ, na kũrĩa matarĩtwo nginyagia ũhũthĩri wa ndawa. Na tũrevoka ona marutithia wĩra gĩthomo kĩu mathomo mothe, Baragwe nĩ gũkorwo na kahũa kaingĩ na ga quality karĩa gekũmaretere mbeca nyingĩ o ta ũrĩa makoretwo makĩgwata. Society ya Baragwe ĩkoretwo ĩkĩruta kahũa kaingĩ na tũramathomithia nĩgetha mathiĩ na mbere kuongerera, tũtigĩrĩre atĩ nĩ mekĩra mbeca mũbuko na ciana nĩ ciathoma na mekara maica mega. Nĩ mũbango ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi mwena ũyũ, na arĩa maugĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na mathomo maya. Ũmũthĩ twathoma mathomo mega ma kilimo ya agriculture na gũtirĩ mũndũ atarerewa, tondũ tũkũthoma gĩthomo general kĩa kahũa, kĩa mĩtĩ, madawa, kila kitu ya kahũa. Koguo nĩ twakena mũno mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na o toguo waigua magĩtwo maya no matemo, mohoro mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 na njĩra ndikandikĩruo na makĩria. Ũguo ndũgathiĩ kũraya, thiĩ na mbere na gũcanjamũrwo nĩ tabarĩra ya Mwĩgangaro. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, nĩ rĩakwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambũi.